Wakwa ũmũthĩ ningĩ nĩ ndoka na gũkũ nĩ njũng'wa ya Wamũratha. Gĩcũhĩ gĩakwa nĩ kĩrarega gũikũrũka haha, nĩ wona ũrĩa kĩndĩte ciara nĩ ũrĩa nyongereire kiro, koguo ndũkanjĩre Wamũratha atĩ wĩna kiro nyingĩ, ona nĩ ndĩramenya nĩ nyingĩ. Gĩcũhĩ gĩkĩ gĩtiranjigana, tũrĩkanĩire na Mũratha no angũrĩire gĩcũhĩ kĩngĩ, nĩkĩo gĩikarĩte haha na nĩ ngũkĩruta ndĩkĩigĩrĩre haha. Ngugĩte ngũikara o nakĩo tondũ ndaikara itarĩ nakĩo ningĩ nĩ mwanjia gĩcambanio. Ĩĩ nĩ ararutire gĩcũhĩ nĩ kũnjigana gĩtaranjigana. Kiro ici nĩ ndĩraciona, I'm doing something about it, ndikwenda siasa na makasiriko. Rĩu rĩ, ka juice ke haha. Njũng'wa ya Wamũratha ndĩmwĩraga nĩkuo twaragia maũndũ marĩa ũtaiguaga makĩario na kũu bara. Program ĩno rĩ, tũkoragwo tũnyitĩtwo moko na magũrũ ndiũĩ tũnyitĩtwo kũ moko ciande magũrũ mothe tũkahanio ũguo nĩ Seagas. Cooking made easier. Cook with Seagas. Na rĩu to kũruga ũyũ nĩ tawa na tawa ũyũ no kũhũra kĩbiriti ũgakana thogora nĩ ũrĩa ũngĩhota kũgũra ũmũthĩ ndĩ haha tũtiraria mũno ũhoro wa Seagas ndakwĩra nĩ gũtumagaria tumagarĩtie no nĩ ndoka kwaria nawe we nyaciara mother in law mother in law njokete kũigua atumia makiuga atĩrĩ ĩĩ rĩu tũtirĩ mother in law rĩu twĩ mother in love Ah, nĩ mũkũbatara mũtũiguithie hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mother in love tondũ rĩu rĩ nĩ mother in law no ĩtuĩke mother in love hihi nĩ ũndũ wa andũ a kanitha nĩ marakĩenda kũrehe language ya bit godly no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ harĩa atumia makinyanĩtie rĩ it is not about love it is about the law mũtumia nyaciara mũrũguo nĩ ahikanirie na agĩkinya handũ ũgĩciara mwana wa kahĩĩ Meciria maku nĩ magĩrĩirwo makwĩre atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya kahĩĩ gaka nĩ gakagĩa mũtumia. Na ũkorwo ũkĩharĩria atĩrĩrĩ, mwana ũcio ũkamũtiriti atĩa? Mwana ũcio ũgoka ndagakorwo arĩ mwarĩguo, ndagakorwo arĩ mwarĩ wa nyũkwa, ndagakorwo arĩ mwarĩ wa nyina na mũrũ na mũrũguo, ndagakorwo arĩ mũirĩtu we ũngĩendire, agakorwo arĩ mũirĩtu hihi ona ũrĩa we ũtangĩendire na nĩkĩo ndoka ũmũthĩ tũcire nawe nyaciara twanaria gũkũ njũng'wa-inĩ ya Wamũratha ũhoro waku we nyaciara na niĩ nĩ ngũririkana ona rĩrĩa ndarekondirwo ka video gakwa ka mbere ndakorirwo ndakũria we nyaciara rĩ tondũ ũtinde ũkĩra mũka wa mũrũguo atĩ nĩ agathiĩ nĩ ũgathiĩ ĩ gũkũ nĩ gwakwa nĩ ũkoima kaĩ we wagaga kuma nĩkĩ kũu wahikire Kaĩ cũcũ ũtamenyaga we mũthenya ũrĩa kũngĩrwo nĩ gũgũthio kwĩhũrwo ngengere ũguo kwĩrwo andũ a gũkũ othe mathiĩ we na nĩwe wokĩte mbere nĩwe ũngĩtongoria gũthiĩ andũ aya angĩ othe me kwao rĩu ũikare ũĩ atĩrĩrĩ we nĩwe wa gũthiĩ na tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ we ndũgũthiĩ rĩ mũka mũrũguo ndegũthiĩ rĩ nĩkĩ tũrorania atumia aya magũrĩirwo magũrĩirwo rĩ niĩ ndikĩgũrĩirwo no ndirona ndĩ haraihu mũno ndirona ndigĩtie haraihu mũratha wakwa no okĩte no nĩ ndĩrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akinye handũ ũkariganĩrwo atĩ mũtumia mũrũguo nĩwe ũkuĩte mbegũ ya mũciĩ waku na haha njokeraga ngacokera maingĩ nginya rendio-inĩ mbegũ ĩrĩa ĩciaragwo nĩ airĩtu aku maciaraga mbegũ ya bamĩrĩ ĩngĩ mbegũ ĩrĩa ĩciaragwo ya gwaku nĩ ĩrĩa ĩciaragwo nĩ mũrũguo angĩ maroria atĩrĩrĩ ona tawe wakwa mũrebi wa mũratha ĩĩ mbegũ ĩrĩa nayo nĩyo yaku tondũ acio ega ũrona tv-inĩ acio ega ũrona na kũu bara acio ega wonaga marũngiĩ kanitha hatirĩ waku acio arebi nĩ waku rĩu ũraigua atĩrĩrĩ atĩ nginya mwana nĩ arakua mwana waku wa kahĩi agakua agatiga mũtumia na ciana ũkoya mũtumia ũcio ũkaumagaria ũkoya mũgũnda ũkendia ũkoya indo iria mũrũguo agũrĩte ũkaruta nyũmba ĩyo ũkendia na iria ingĩ ũkanengera airĩtu aku anga ũkariganĩrwo maitũ thĩ ĩno ti yaku ũkariganĩrwo kũrĩ ngai wĩ igũrũ wonaga kĩrĩro kĩa mũtumia wa ndigwa mũirĩtu ũcio ũratigirwo hau nĩ mũrũguo onako karatigirwo ge kairĩtu kanini wagĩrĩirwo nĩ gũkahe opportunity gatue matua mako tondũ nĩ kũrĩ ũtigagwo nĩ na mĩaka twendi one na mĩaka thate na agatua itua ndakauma mũciĩ ũcio na ndakahika kũngĩ egũikara kũu arerere mũthuri ũcio wamũikĩtie ciana na agatiga nĩ ciaumagara no nĩ kũrĩ ũiguaga nĩ egũthiĩ no we kĩrĩro kĩbata waku nginya harĩa irima-inĩ ndũrĩ na thogora mũnene wa ruo rwa mwana waku agĩharũrũkio irima na athikwo ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ irima rĩrĩ rĩaiyũra tĩri rĩ mũirĩtu ũyũ thiĩ ngamũingate acoke kwao na nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ ũhoro wa atumia na ndĩ ũmwe wao Nĩkĩ gĩtũmaga atumia rĩmwe mabehave kĩũndũ kĩũndũ kĩũnyamũ, kĩũndũ kĩũcaitani, atĩ mũirĩtu ũyũ e hau ndaroĩ mũthuri wake nĩ agakua, oĩ ahika matũranie na mũthuri na magakua hĩndĩ na hĩndĩ ĩmwe magakua nĩ ũkũrũ. No nĩ gwakinya handũ mwanake akua ena mĩaka 30, mũirĩtu atigwo na mĩaka anga 24, 25, 26, na mũirĩtu ũcio atĩ ndũrakoma toro ũkĩharĩria ũrĩa ũkũmũingata agũtigĩre indo cia thĩ ĩno iria ũtareyũria atĩrĩrĩ, arĩa marĩ mbere to marakĩrĩ kuo aingĩ rĩ, mathiĩte na cigana? Tũtigane nacio makuĩrĩirwo, twarie ũhoro wa aya me haha me muoyo, atĩ nama ũmũthĩ atumia matuĩte tu atĩ mũgai wake nĩ mwarĩ. Airĩtu arĩa me mbia manti ma maharia na ma maũndũ manene, acio rĩu nĩo maroiga kwao. Ũiguage atĩ nginya mĩgũnda ĩragaywo nĩ airĩtu, na to atumia mareka ũguo, mũtumia ũyũ aka influence, aka influence nginya mũthuri, indo cianyu igayagwo nĩ airĩtu anyu. Taito ĩkoywo ĩkanengerwo mũthuri wa mwarĩ guo nĩ ũrĩa ũnyararĩte anake ĩyo ũciarĩte, ũkariganĩrwo atĩ ĩno nĩyo mbegũ yaku na nĩyo rũciũ rwa mbarĩ yaku na mũhĩrĩga waku nginya rĩrĩa ũtagakorwo wĩ kuo. No atumia matuĩte itua atĩ niĩ ndakua mũrothira, mũrothi kũrĩa mũgathiĩ nĩ mũkoragana, niĩ ndũgakorwo wĩ thĩna wakwa. No ũririkane ona rĩrĩa ũtagakorwo kuo, mũciĩ waku will be a reflection ya kĩrĩa warĩ. Waikaraga kanitha kũrĩa mbere, wahunjagia, nĩ tũgatigwo tũkĩona Ngai ũcio waragia ũhoro wake. No kaira twarie ũhoro wa Ngai ũcio rĩ, mũtumia ũyũ, na nĩ tũgũthiĩ tũgĩtwara debate ĩno, nĩ tũkũthiĩ tũrehe nginya andũ haha, twarie tũranie atĩrĩrĩ, nyaciara nĩkĩ ũragia mũka mũrũguo? Tondũ ũkĩmũmenire wamũmena wamũmena, mũirĩtu ũyũ arauma na kũu, ta rĩu mũhiki mwerũ ma, erutanagĩria ma, ũgakua mĩrigo ũgatwarĩra mũkũrũ, ũgakua singas, nĩyo ĩratigia rĩu na gatawa ũkamũtwarĩra, ũkamwĩra maitũ surprise, ũkamũgwatĩria. No tondũ ti mwarĩ warehe, ona egũkarora ũguo na no agathinĩkanie na kũu, nĩ kega mamu? Ii nĩ kega, kaigei na kũu. Karĩa kamũkenagia nĩ karĩa goka na mwarĩ. Ũragũrĩrwo nguo ya goro nĩ mwarĩ guo ta ĩno yakwa, na ĩno yakwa ti ya raithi. Ũkagũrĩrwo nguo ta ĩno nĩ mũtumia wa mũrũguo, ma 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 atĩ ndũngĩmĩkĩra. Mũthenya ũcio wa igongona ũgathiĩ ũgĩre tũrĩa we ũtumaga na hau bara ya bundi, nĩgetha mũka wa mũrũguo one hatirĩ ũndũ ekire. No akorwo ĩrĩa ĩyo nĩ mwarĩguo warehire, ĩyo nĩyo gĩkeno gĩaku. Gũtirĩ mĩciĩ ĩna thĩna na ĩratigwo na ruo ta mĩciĩ ĩrĩa ĩna atumia mahana tawe. We maitũ we, we ũtuĩte atĩ atumia arĩa a bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku nĩ airĩtu aku na ciana iria maciarĩte. Ĩ nĩ ũratara atumia nyaciara, kũrakinya handũ atĩ nyaciara ma ũgakoma ũgakua. Bedroom yaku ĩrĩa wakomaga, ũrĩrĩ ũrĩa mwakomaga na mũthuri waku, ũgatigĩra mwarĩguo na mũthuriwe. Anga ũcio ti mũgiro? Tũrĩ ta athuri haha a kĩama, matwĩre kana ũcio ti mũgiro na kũruma na kũgeka ciana ciaku. Hihi mũndũ ũtakĩrĩ twana twa tũhĩĩ rĩ, nĩ gũkĩrĩ njĩra ĩrĩa cira ta ũcio ũgĩciragwo. No nĩ ũra imagine anake ũciarĩte, mbegũ yaku, rũciaro rwaku, rũciũ rwaku, makĩte gũkũ nja marigicĩirie ũguo, no nyũmba yaku ĩrĩa ũraikaraga, main house, yumaga mũndũrũme ũngĩ mũciare kũngĩ. No ona arũme acio nao nyonaga mena gathĩna. Ũngiuma atĩa kwanyu ũgathanage kwa mũtumia? Onawe arũme acio rĩ, ko ũkĩmanyararĩte atĩa nĩgetha wĩrwo nĩ mũtumia, ii mathaa aroigire tũgaikare gwitũ. Na ũgacoka ũgathiĩ kwa mũkũrũ agagũikaria, na hau nĩho ona inyuĩ arũme mũreyagĩra gĩtĩo. Ũtindage hau kwa nyaciara nginya akũhũragĩre thimũ mathaa-inĩ rĩ, ii ndauga atĩrĩrĩ weekend rĩ mũgĩũke ĩ, ii nĩ ngũthĩnja mbũri mũikare gũkũ. Na rĩngĩ nyũmba ĩyo ona ndĩrĩ handũ atĩ hanene ha gũkoma. Ũkomage hau gĩtĩ-inĩ we mũndũrũme ũyũ, mũthuri wa mwarĩ wa mũtumia ũyũ. Ũkomage hau wĩgarũrage ũkĩringaga ndore kwa nyaciara mwĩ hau mũkĩona kũmkumbagia. Ũgaikara ũkegarũra ũkaringa ndore kũrĩa ũgũranĩte. Onawe ũkĩyagĩire gĩtĩo biũ. Winyararĩte biũ na ũkeyagĩra bata. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwĩragwo na gwĩ saying nyingĩ mũno. And the best one is ũthoni ndũrangarangagwo. Wĩhe gĩtĩo mũciĩ ũcio nĩgetha wakinya kũu ona mũtumia ũcio akauga ithe wa Cirũ nĩ okire, nĩ aheo gacai, ithe wa Mũrata nĩ ekĩrĩrwo ka juice. No wetua mũndũ wa gũtũra kũu rĩ, nginya wĩragwo atĩ maĩ, thiĩ ũtahe hau mũberethi-inĩ, thiĩ ũtahe hau nĩho tũratahia maĩ. Tondũ weyagĩire bata, ũkĩĩnyarara, ũkĩyagĩra kĩene, Ũkuagwo kũu ta mwana. Topic yaku nĩ tũrĩmĩaria, no rĩu tũraria ũhoro wa mother in law, nyaciara. Kairĩtu gaka kaumire kwao gagĩũka gwaku, gagĩtanio na mũrũguo, kendereithie rũciaro rwaku rũrĩa rũgetwo mbarĩ ya Njeri, mbarĩ ya Wanjikũ, gĩthaku kĩa Nyambura. Rũrũ nĩ rũciaro rwa gĩthaku kĩa Nyambura, rũrũ nĩ rũciaro rwa gĩthaku kĩa Wanjirũ, rũrũ nĩ rũciaro rwa gĩthaku kĩa Njeri. No ũmũthĩ ũyũ nĩruo ũrahukia nĩ ũndũ wa indo cia thĩ cia gũthira na kũmena mũtumia wa mũrũguo. Arĩa angĩ marathiĩ Qatar matindaga makĩhũrĩra thimũ, agatiga mũtumia gũkũ maciaro, kaugaga we akorwo mũtumia ũcio nĩ egũikara kũu no ũtũmagĩirwo mbia nĩ mũrũguo. Ma no ndĩrete na thĩna mũingĩ mũno. Warerire na thĩna, akĩagire gũkũhikia nĩkĩ? Agire gũkũhikia tondũ no nginya angĩahikirie mũtumia wake. We ndangĩakũhikirie tondũ wĩ nyina. Rĩu kĩmenyerere atĩrĩrĩ, nĩ arore mũtumia wake, mebange nake, mabange rũciũ rwao nake, tondũ rwaku maitũ nĩ ũrĩtũrĩte. Harĩa hanini ũtigarĩtie hatirĩ kĩndũ kĩnene ũngĩthondeka, ũtigĩtie handũ hanini mũno, na angĩkorwo ndwathondekire rĩu ti hĩndĩ ũgũthondeka. Nĩ ũrabatara kũmenya wega atĩrĩrĩ, ũrabatara kũmenya atĩ rũciũ rwaku rũkuĩtwo nĩ mbegũ ĩrĩa ĩ mĩthirimo-inĩ ya ciana ciaku. Atumia single makanjũria atĩrĩrĩ, wa mũratha, ĩ ithuĩ na ithuĩ tũtarĩ na athuri, mbegũ ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Mbegũ ya rũciaro rwaku, njiarwa yaku, we mũtumia single, we ũtarĩ na mũthuri, as long as wĩna kana ga kahĩĩ, nĩko gakuĩte mbegũ ya gwaku. Mũthirimo wa mwana ũcio nĩguo ũgatheremithia nyũmba ya Wanjikũ, nyũmba ya Wairimũ, nyũmba ya Njeri. Ndĩkahuka as long as kamwana kau ke hau, tondũ tũirĩtu tũrĩa ũkũgĩa natuo, kau kamwe kahika gagathi gũtheremia mbarĩ ya kũu kahikire, kau kangĩ nako gagathiĩ gagatheremie mbarĩ ya kũu kahikire. Ona angĩkorwo nĩ ũkamatiga gwaku, magatheremia mbarĩ cia kũrĩa mathire. No kahĩĩ gaku is very precious, gagatheremia rĩtwa rĩaku na rĩtikahuka ona rĩrĩa ũgakorwo ũkuĩte. Kairĩtu kau no gakorwo ũrona ta gatarĩ kogĩ, no tamaka kahana o ta karĩa gaku kahikĩte kũndũ, kahana ta karĩa gaku. Ũrimũ ũcio ũrona kenaguo noguo warĩ naguo nawe wĩ mĩaka ĩyo. Wana ũcio ũrona kenaguo noguo nawe maitũ warĩ naguo mĩaka ĩyo warĩ naguo. Koguo kairĩtu gaka rĩ, ũrabatara ũgateithie gakũrakũre, ũgateithie gũikara mũciĩ, ũkonie tondũ inyuerĩ mwĩ ndũrĩrĩ cia mũciĩ ũyũ, inyuerĩ nĩ gũka mũkĩte. Mũkũrũ wokire ũgĩũka na maũndũ ma kwanyu, nako karoka na maũndũ ma kwao, no aya me mũhĩrĩga-inĩ ũyũ, mwĩ mburendini mũtĩrĩga-inĩ ũyũ. Na nĩ njũĩ kũrĩ atumia maranjĩra atĩrĩrĩ, wa mũratha, tũmwe tũrageria gũbangwo tũtingĩbangĩka. Keep doing your best, tondũ ndũkerira. Na mũndũ wothe wĩkaga wega no ahote kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani, mũtharaba-inĩ wa Kristo, orie atĩrĩrĩ, "Mwathani, nĩ atĩa ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka itekĩire mũirĩtu ũyũ?" And God will vindicate you. No angĩkorwo we no haro thaa ciothe rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria ona mwarĩguo kũrĩa hikĩte akanyarirwo? Na Ngai nĩ mũru, Ngai nĩ mũru. Andũ maugagwo wega wa Ngai nĩ arĩ ũru wake. Ũru wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, akinyagĩria njiarwa waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Koguo mwarĩguo no aikare wega, no airĩtu ake makanaga gũtherema na makaga kũgĩa mbeũ nĩ ruo rũrĩa wanaiguithia mũirĩtu ũyũ wahikirio nĩ mũrũguo. Na tondũ maitũ airĩtu aku acio ega ũciarĩte matiĩhikio nĩ mũrũguo rĩ, airĩtu a mbarĩ cianyu arĩa ega mũno we ũĩ ega matiĩhikio rĩ, gaka ka ndũrĩrĩ kahikirio rĩ, ndũikare nako. Na mũno mũciĩ ũrĩa wĩ airĩtu aingĩ, mũciĩ ũrĩa wĩ airĩtu na mũno arĩa macokaga mũciĩ, mũciĩ ũcio mũkũrũ ũngĩaga kũgĩa ũtuĩke kĩabu, ariũ aku matikagĩa atumia, tondũ airĩtu aya magũtũra makuonithagia ũrĩa mũka wa mũrũ wa nyina e mũru. Arohĩtia there kũmakĩra, arohĩtia agĩe kĩndũ amakĩre, arohĩtia agĩe mũciĩ akĩre airĩtu acio, arohĩtia agĩe ngari nao matirĩ, arohĩtia agĩe gatawa ga cingas akagie gatawa nao matirĩ. Mauge gĩtawa kĩu kĩmũkebe kĩu etĩaga nakĩo, tondũ rĩu macio nĩmo meciria marĩa makona atumia arĩa matetigĩrĩte Ngai. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya atumia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twĩtigĩrei Ngai, nĩ twĩtigĩrei Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, nĩgetha maũndũ marĩa tũreka rĩ, Ngai witũ arĩ igũrũ atũcũthĩrĩria akarĩha ciana ciaku. Nĩkĩo wonaga bamĩrĩ ingĩ ndathime mĩtũrĩre yao ĩkoragwo ta kapĩnji kahingũragwo, gakahingũrwo kangĩ, gakahingũrwo kangĩ, gagathiĩ gakĩhingũrwo, wonage mĩciĩ icio nĩ ta thĩna matarĩ. No na mangĩgĩa thĩna, kiugo kĩrĩa kĩahandirwo kwao gĩa thayũ na wendo warĩ na cũwe. Na cũwe nĩ tondũ nĩwe ũhandaga wega na ũru. Athuri nĩ maburoaga na maũndũ marĩa mauma me mũciĩ, nĩkĩo wona makĩburũ na ũru ũcio. Wa kũmũiguithia atĩ anengere mwarĩ. Ũkorage mũciĩ atĩ airĩtu makĩte mĩciĩ, maraka mĩciĩ skyscraping, maikarĩte mastarehe, no mũrũ wa nyina e hau nja na gathũnũ, ariũ a nyina erĩ me hau nja na tũthũnũ na makobo na ma CDF na ma T-shirt marĩa ma tene manogu biũ mandĩke kaba kabogo tondũ no hihi mangĩonire ũngĩ amateithirie. Maikarĩte kũu na thĩna ũtahana, matitikaga mĩramba. No mũkũrũ we, airĩtu tondũ nĩ maikarire wega, we nĩ gwakinya mũico ũgakua ibeti o kwa airĩtu aku. Mbegũ yaku ũkamĩtiga hau nja ĩkĩhuka. Mbeũ yaku ũkamĩtiga hau ĩgĩthira nginya twana tũu twa mũka wa mũrũguo ma ndũngĩtũhe nginya njuici ta ĩno ngirathi ĩno kĩoro mũndũ egũcoka athiĩ kĩoro ndũngĩhe ciana cia mũrũguo no cia mwarĩguo ma kaba ngũkũ ciũkĩrĩrio matumbĩ kaba ng'ombe ĩkamwo thaa mũgwanja nĩgetha twana twa mwarĩguo tũnyue iria ũkĩaragia gĩthweri nyinyi marĩ kunywa maciwa Nyinyi manenda kulala acio a mwarĩguo no ũririkane na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo maitũ mwarĩguo ndagakua mbegũ yaku mbegũ ya mũciĩ waku ĩciarĩtwo nĩ mũrũguo ũyũ mũrebi ũyũ wa mũratha ii ona atarĩ araririkana kũhikania mũririkanie nĩ kũhikanagio na wona ndĩrahikania thiũrũrũka kũu gĩcagi ndũngĩaga o kairĩtu kagĩte mũtaratara wa mũtũrĩre mũrehere tondũ mbegũ yaku ĩkoima hau ona ũyũ wakwa mũratha wa mũratha mũkĩguũ mũritu mũritu aritu arũme iritu ndũra gũkũ ndĩmeraga makue ndĩmatware rang'ata acio nĩo makuĩte rũciũ rwaku atumia ĩno nĩ ya mbere nĩ ĩtagwo lesson one maũndũ marĩa anyaciara mwĩkĩte ahiki arĩa mahikĩtio mĩciĩ yanyu matũgũthiĩ tũkĩmaragĩrĩria njũng'wa-inĩ ĩno ya wamũratha twĩtambure ũguo tũmenye nĩkĩ kĩroranio na niĩ ngwĩre ũũ kwĩ ngai matu-inĩ ũcũthagĩrĩria maũndũ marĩa ũreka na ũtanauma thĩ ĩno ma no ũkarĩha na waga kũrĩha njiarwa ciaku nĩ ikarĩha ndũgacererwo tũgĩcoka kũrehe programu ĩyo rita rĩngĩ rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ona rĩa kana ona tũgĩkinya kũrehe atumia haha nĩgetha meyarĩrĩrie njĩra ya gwĩka ũguo nĩ atĩa teng'era youtube-inĩ yakwa ũsubscribe Ann wa Mũratha official ũ like ũ subscribe na wahota ona ũshare nĩgetha andũ mathiĩ makĩonaga maũndũ marĩa tũraria ma mũtũrĩre ũyũ na warĩkia ũguo wakie gatawa ga Sigas tondũ nĩo megũtumagarĩtie na nĩo maratũhũthĩria mũtũrĩre. Cook with Sigas, cooking made easy. Na tawa naguo wonage naguo wa Sigas, lighting also made easy. O nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ, niĩ ndĩĩtaga Ann wa Mũratha.